Thikũ ithatu mbere ya kũhurũkio kwa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kibra Ken Okoth, njatũkano nene nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka nyũmba yake igũrũ rĩgiĩ kũrĩa agathikwo na njĩra ĩrĩa agathikwo nayo. Ngucanio ĩno ĩkĩyumĩria kũrũmĩra ndigano ya aciari ake mĩaka-inĩ ya 1980s, kũrĩa kũratuĩka nyina wa Okoth, Angeline Ongare, nĩ aracĩirio nĩ mũrũme, na kũringana na wĩtĩkio wa Kĩnjaruo, mũirĩtu arĩ kũrĩkia kũracĩrio atuĩkaga wa mũrũme kaimana hamwe na ciana ciake, na nĩkĩo marenda Okoth agathikwo gĩcigo-inĩ kĩa Rangwe, kaunti-inĩ ya Homa Bay, hakuhĩ na mbĩrĩra ya ithe mũciari Nicholas Anayo Obonyo. We are not only ready to welcome Ken, we are ready to welcome the whole family, because the husband who had a quarrel with the mother of Ken is no longer there. We would not wish our cousin Ken Okoth to be incriminated. It is against the law tradition. Ihoya rĩrĩ rĩgĩtũngio ũregani nĩ nyina Angeline Ongare, ũrĩa ũrenda mũriũ agathikwo gĩcigo-inĩ gĩa Kabondo, Kasipul, kũrĩa akire thutha wa ndigano kaunti-inĩ o ĩyo ya Homa Bay, na ndagacinwo ta ũrĩa mũtumia wa Ken Okoth, Monica, na mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini wa Okoth marauga ũrarĩ wendi wake. My wish is that I would like to bury him at my home. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathagania mĩbango ya mathiko ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ yeheranĩtie na ngucanio ĩno, ĩkiuga yo no wĩra wayo ĩraruta na itua rĩa kũrĩa Ken agathikwo na njĩra ĩrĩa agathikwo nayo makũrĩtigĩra nyũmba yake. Ken will be given to the family to do the rest, okay? Just like we did with Kenneth Matiba, so the family will take care of the rest. Ũmũthĩ gwatinda mĩhang'o ya mũingĩ kwĩrora mwĩrĩ wa mũtigairĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, rĩrĩ mitha ya kũmũririkana ĩtabanĩrio thukuru-inĩ wa anake wa Starehe, kũrĩa Okoth arĩ mũrutwo. Mibango makĩria ĩratarĩria aikari a Kibra nĩ makagĩa na mweke wa kwĩrora mwĩrĩ wake thukuru-inĩ wa Moi Girls ũrĩa ũrĩ mwena ũcio mũthenya wa rũciũ, kamũira mwĩrĩ wake ũroretio Kabondo Jumaa ĩno mitha-inĩ ya mũthia, kamũira nĩanĩtwo kũrĩ bamĩrĩ yake ĩtue ũrĩa egũthikwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩta Kamau wa Mwangi.